Ruhonge rwa borithi cia uthuthuria ni rutacũkĩtie ikinya rĩngĩ kũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie gĩkuũ kĩa Monica Kimani ũrĩa wakorirwo oragĩtwo gwake bafu kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na borithi, Joe Irũngũ ũrĩa onanagio na rĩtwa rĩngĩ ta Joey aikĩtio ngono thutha wa ũthuthuria kuonania nĩ ũmwe wa andũ atatũ arĩa marĩ na mũtigaire ndagĩka-inĩ cia mũthia rĩrĩa arĩ muoyo. Kũrerĩkana Irũngũ arĩ na nguraro cia rithathi kĩande-inĩ gĩake iria atarahota gũtarĩria kũrĩa arathĩirwo, na rĩu borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũmenya kana nĩwe werathire itemi-inĩ rĩa kũhithĩrĩra wĩira, kuona harĩa arauga arathĩirwo gũtirĩ njirũngio ona ĩmwe yarathũkirio mwena ũcio mũthenya ũcio. Irũngũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũrangĩri bũrũri-inĩ wa Dubai arerĩkana ekinyirie kwa mũtigaire mathaa manini thutha wa mũtigaire gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa South Sudan, kũrĩa aingĩrire thaĩte matonyo ma mũhunjia na arĩ na kĩbandĩ gĩtarĩ gĩake kĩa maheni, ũndũ ũrĩa borithi marauga nĩ kĩonania nĩ abangĩte gwĩka ngero ĩyo. Ũthuthuria makĩria wonanĩtie thimũ yake na ya mũtigaire ciarĩ hamwe mbere ya mũtigaire akuĩte, na kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩagĩrĩte angĩkorwo tiwe woraganire. Borithi marauga marĩ na wĩira mũiganu wa gũkuruhania Irũngũ na gĩkuũ kĩa Monica Kimani ũrĩa nĩ mũhũri biacara bũrũri-inĩ wa South Sudan, na akorirwo arengetwo ngingo na mwĩrĩ wake ũgaikio kĩra-inĩ gĩa gwĩthambĩra gwake nyũmba mwena wa Kilimani gũkũ Nairobi na mũragani agethara. Gũikio ngono kwa Irũngũ gũkĩte o rĩrĩ gavana wa Migori Okoth Obando athiĩte na mbere kũhingĩrwo njera-inĩ ya industrial area gũkũ Nairobi agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũrutwo Sharon Otieno ũrĩa marĩ na thiritũ ya wendo nake. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ikuũ ta ici ciatũraga ithuthuragio na wĩira ũkaga, rũhonge rwa borithi cia ũthuthuria rungu rwa mũrũgamĩrĩri mũnene George Kinoti nĩ rũgĩte na wathi mwerũ wa kwenjera kĩhoto.